Gatho cia mwanya mweri wa Kikuyu online media na ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na arĩa tũrenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ira tũrakorirwo tũgĩka interview ĩkoniĩ Muigai Junior na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ haha marĩ hamwe na Bishop Kiama na tũrenda gũkorwo tũgĩtheria ndeto ĩno amu tũkĩrĩ nao haha tũrĩa Jesu tũtirĩ na mbara twĩ thayũ na makĩria kĩrĩa tũrahoya nĩ thayũ makĩria thayũ amwe amũrathime karibuni Muigai geithie andũ niĩ ndĩ thayũ na kainya nyende tena kana nyerera akake heo kia moyo ngoda kwambia hari we Muigai hihi no nyende kumenya ni akuriwa kiona video ya mthenya waira hindi dinona no ni ndirera ngiro ni andu iganona yacoka ndirahetukira handu TikTok ire kirito na ndirona ndirakiuga uthurio tondu ni murata wakwa ri ndugu ndigukua ni undu wa kaundu tokeka kiria arafataraga no maratathi na ndamurehera nigetha ikirire ukonde horo cio tondu mahitia make ndari ajitia maratathi ka kumune nikio ndimureheire tondu ni aretirie ri mwiri tugithie na mbere ri menya umuthi tukiha niguo tukorwo tugitheria na Bishop Kiama akorwo hi maratathi amu nimo arakorirwo anyita Bishop Kiama maratathi mari haha ni maratathi mundu ugitwo Muigai Junior ni arehire na twarora maratathi na ona ndore tura na wa media ira turari onao no jugi atiriri maratathi maya ri ni mega tondu ngwiciria mahinda ini maria turiri taitwe twikaga mugunda a mugunda twikaga ni kugia ki kugia na taito nibu kuri andu tukoretwo ni twina Muigai station ini no koretwe nayo na station ni huthu ni station ni ditu thini wa muturire wake na kuringana ni jo ona uria joyaga maundu we no akoro we tigu wekaga atia ni no ngoro ndina ngoro nyumu taihiga na bi akoro ngoro yake ti nyumu uguo ri gitumi kia turie uhoro wa maratathi maya ri ni kuri andu ingi ndoni ya mitandao ini makirumana na makiuga Muigai Junior ti murwaru wa mbere njoke njire mwira ureri witu ni ndinauga Muigai Junior ti murwa ne ugire ni murata wakwa na ni tumenyanite na ngamumenya e murwa na ta mundurume ri ta mundurume mwenza nguri no nginya ingioire action kana take ikinya ria kwenda mundurume uyu mwenza ngu murwa ruri tungimuteithia atia uguo ni ngoretwo muhariini wa mbere wa kindu gitagwo Muigai Junior ona giuka kwa media ngakorwo ndi media ini riku ona gicangirwo ni ngoretwo ndi handu ini hariku na ndiracoka ndiraiga o ringi Muigai he handu akinyaga gakua ngoro na karakara akanjiriria kwariria andu na njira riri ni kuringana na ngoro yake ri hana akanjia kwaria ona ndikumwira thina wakwa ona ndikwenda uteithio wanyu but iyo ni ngoro yake gwikite atia no gitumi kia twarie muthenya wa ira na twitie maratathi nigetha mwiroreri wi haria ndakanegwatie ni ndakanaji gwatie ndakanegwatie mundu itagwo Jeremano ndakanegwatie Muigai ati anga tuthondekaga murimu utari na marata tari na maratathi uguo ri maratathi ni mumaya ni twathie thuru ni ndimathirie thuru ona ira ona ndumira no turamathirie thuru aria turaye na waira ni twamathie thuru ona thibitari iria athiete ni twacithie thuru ona uria marathiaga nake thibitari ri tukiuma nake ohaha uguo ri kire ingienda kwira andu ni atiriri tutinauga Muigai ti murwa uguo mundu igutweke atia tondu kuri maiguaga ngana njuire na hakiri tigatagatiga kohakania gukurua tigatagatiga hakiri tigatati matu tikohakania hakiri uguo mundu uramenya ena hakiri njega ri kuringana cigo iria ndiraugire ira ri njui Muigai e murwa no ndinauga Muigai ni kohenania areka atia arahenania ndiretiria maratathi ti mumaya taito ngithie urio urauga mugundu uyu ni waku na njira ri ku mundu arutaga ki taito riu ndagiturutira taito ni tuona ndwari iria nayo na ni tuona uteithio uria arabatarania njoke njugi atiriri mundu witwo Muigai ri atige kuga uguo araiga ndikumuhe mathina makwa ringi gutirĩ thĩna ũhotagwo nĩ mũndũ ũyũ ũmũthĩ ũyũ Muigai ona angĩkua rĩ niĩ nĩ ngũhũrwo thimũ njirũ Muigai nĩ arekire atĩa no igua nĩ akĩrarifa nĩ auga kiugo kĩrĩa ndaugire ugire nĩ ngamũthi ũguo nĩ tũkabatara gũkĩgũra ithandũkũ no ndaragĩkua no nĩ atĩrĩrĩ tũmenye Muigai nĩ mũrwa na nganjeria tũrarĩ nayo rĩ nĩ marata no rio mutwaraga thibitari nu na nio kana nio ni mutwaraga thibita uguo kiria togiro ni kumenya ri na kubanga ri ni uria Muigai e guthondekwo acoke industry ni ya wini ona onauga ni munogu ndanogete na guthire konoga nogete macio ni mahiga araikirio ni hi barabara ini njoke njugi atiriri kuri andu manyitaga maundu ndio kana ni positive kana ni negative ni ki kiagio karwa te negative e no wirono ni thufuria ugage ni nyungu undu uria wiho ni atiriri Muigai ni mwana witu Muigai it is our brother na ni mamua ona ke ni our mom na ni kyo ndaugire mamua wa be ikyo kando ni tondu irumi cio reka atia ararumwo maratathi ni mumaya andu a media na maya ni mumarari nafa
na document icio ka ri ni twakimenya thina uria Muigai akiri naki naguo gutikuhurwa arahuragwo aracokagio na mucie nigetha tuhote kumuthonde ona kimwana kingithie kuruwa ri taithia iraruwa December ri ni heago certificate mudu ni araruire araruire kwa thuri agikuyu kana araruire thibitari ya PCA kana ICK na akaheoga ka kakadi uguo ndaikaini no ri mudu wi urakuaga Muigai no ritu ri ni ndiramukuite no ritu ni he kiria ndirendaga gikoro ki kiriutheri ni njugandia na guikara ndumaini Muigai ni murwaru kuringana maratathi make uria twamona ni urakoretwo ukierethera hihi ati Muigai dari akorwa agikomenyithania na family yake hi no twende kumenya atiriri ni kinyarenge ririko Muigai akoretwo akioya besides gukorwa akirehe maratathi kuna ni ati nima uma wa ndwari ino okay uratandura taratagwo na njugi oguo na ni ndikohana ndikoda kohana murata uria wiragwo hana ifurita ruku riria kwina mbura ndungihumbira na arata ariko ni twaria na mamu wao ihinda riho ni oya ikinya na arehe maratathi na ni wega tondu ni araiguire bunamitika ni twari na mamu wao na njira Muigai ni akoretwe murwaru na njira ni wendetu nane muno makiria na twarangie makiria na ni amutwarite thibitari uguo niguo twaria yes ru thai shire ni ati ungenda gukorwo kira mundu gwitwa Muigai okay ni kiri ngenda kwamba kwira mundu gwitwa Muigai ri ambeige marakara kando ni twi thini ungigia kindu gitagwo H pylori ugie kindu gitagwo gastritis ida ugie kindu gitagwo ulcers ugie no ndu tucio uinaguo ni ukoragwo na kindu gitagwo fatigue fatigue ni riri o mundu othe akwarithia ri ndio ka ni uyi thini wa ndari ni gukorwo na kindu gitagwo pressure riria uraturwo kana riria uraturwo ni handu ri ni ukorwo na marakara kiria turabatara kwi mundu gitagwo Muigai na ndikwaga ugo Muigai ni arafatara kindu gitagwo mentor na mentor uramenya uri areka na ni arafatara kindu gitagwo a very big kindu gitagwo counseling ya mudu uramenya ni atareka atia areka nginya ndwari iyo yake ikinye ni yathira hihi no nyende kumenya atiriri ni kii gitumite ukorwo ukirumirira uhoro wa Muigai na njira nene ugo ni wakorwo hi ukimwoya na njira ya mwanya ndwi ni no hithurie thiri haha to ni ndimaka akorie ndeto cia family citu one thing ni ndi my brother to twin brother tuciarĩtwo niĩ ndĩ wakenda mũciĩ my brother nake niĩ ndĩ wakenda we nĩ wa ikũmi my brother gũtirigĩte ĩyo niĩ akoragwo ahete na ethaga downfall yakwa haya ndĩ na my brother ndendete mũno nĩ atuĩrĩirwo kĩnyonga na akĩohwo no tondũ wa maũndũ ma thigithi ma kĩbamĩ ũguo niĩ ngĩthinjamania na mwanake kana mũndũ ũkũndua niĩ ndĩ brother yake na tũgĩe ũrata yũ ũrata wa twĩ closeness kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ngĩbuata Muigai nĩ gũkorwo niĩ nĩ nyendete gũteithia na nĩ nyendete kũhoyanĩra na nĩ nyendete gũtungata ũtungata ũrĩa wĩ thĩiniĩ wakwa Muigai ndimwendeire kĩndũ kĩmwe nĩ Muigai nĩ mũrata wakwa nĩ nyendete rĩtwa rĩrĩa etanĩtio rĩa Muigai Njoroge tondũ nyĩmbo cia Muigai wa Njoroge nĩ my favorite song na nĩ ndĩciendete mũno ona ciana ciakwa nĩ ciugaga nĩ baba nĩ wendete nyĩmbo cia Muigai ona mĩgithi ĩrĩa Muigai anathiĩ kana nĩ kũ kana nĩ kũ nĩ ĩthiaga rĩu ũkwenda kũihũrĩria hau ĩihũrĩrie tondũ gũtirĩ kĩndũ ndĩragĩtigĩra gũkĩaria nĩ nyendete Muigai Junior nĩ tondũ mũndũ ena thĩna ndanakuona thĩna ndanateithio tarĩu ona kanitha ũyũ no andũ tũkoretwo twĩna ũtũnyitane ũguo kũnyitanĩra na mũndũ ona gũtu nyitanĩire na Muigai tirĩtwo niĩ ndĩretha kana gwetha contact na Muigai kĩrĩa ndĩrenda nĩ kuona mwanake ũyũ nĩ ahona na nĩ acoka rũrĩrĩ-inĩ rwitũ tondũ kũruci mwanake ta ũyũ rũrĩrĩ-inĩ rwitũ nĩ kũruci kĩrathimo kĩnene mũno ũguo kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmwende nĩ harĩa rĩtwa rĩrĩa rĩake rĩrĩa ehĩtanagia narĩo na haha rĩ na haha tũkoretwo tũgĩte ũrata ngũthiĩ kũrĩ Muigai Junior ũkĩona video ya mũthenya wa ira na ũrona ndeto iria aria na kuona uria araria kwa hinda riri horocio ra wena njira iriko Bishop ndahetetie njira iria arahetirie ni uria aretigia indo tondu Bishop ni twaragia nake na gutingi tukataritie Bishop ndo uhunjandikagira message ya mbere kiroko gwakia ni ukirie Muigai Bishop ogu aranyandikagira message ugu arahuragira thimori angirajirira ndirenda kuona ke maratathi na maratathi tondu marari hore indo arugaga mwendio ndari haho guri ndari na muhare ngari ni na angĩanjĩrire atĩrĩrĩ ngari ndĩarĩ kũnene ona mita igana tikinyu tũngĩathire tũgĩre oke none no ndiũĩ kana Bishop arakiririe ũguo arona ngamũiga ihinda rĩa maratathi aracoka araririkana ici nacio nĩ kamera reke njĩtie maratathi aretia marata maratathi Bishop ndanahĩtĩria mũndũ tondũ ko nĩ arahĩtirie kana ko Bishop arageririe auge nĩ ndĩrahenania ndingĩũkire kĩ tondũ I owe no explanation tondũ mũrimũ rĩ ngai nĩ arehaga kĩũndũ nĩgetha ahote gũgũthondekera ũndũ na he rwĩmbo ndinagĩkorwo ndarekereria nyĩmbo icio no he rwĩmbo rũrauga atĩ ngai nĩ arehaga kĩũndũ gĩgatigagia gũthũkĩria maũndũ marĩa mothe wĩ namo nĩgetha agacoka agakunĩka maũndũ macio mothe na kaũndũ kega
nwanyita bishofu di komo blame murata wako hakuye nadu ingete bishofu ano igwa ratare ndi na ona tia kinyu twedi ni thagia na rosi so kafa demo arerie na dagathi arafu nie uyu niwe my spiritual father my spiritual father na ingikoro ndi na kaicio jiraga bishofu ma ukituria maru uhoere family yaku ndikana bona witagwo Muigai handu so ni my spiritual father Ini aja lah dikolagi nyogo, dikolagi dia tu siapa nyogo. Dulu ni siapa ni siapa kagira. Tuh yang muda nyajiri dia dikolagi dia tu siapa nyogo. Ugu ni mudah fuataga spiritually. Ano aku ni ada mudah fuataga. Ya, nanti ke ukuah goro. Di nona giro la karoda dia turun nak karoda. Orang siomar alumana nama koruta. Nono turu hodero ni kita tu orang Muigai junior atau deko. Muigai. Dekire. Mhm. Nase jire ajoe te omuthiri. Na gukunengero thome nigetha dikero ri guthondekera re thondekya. Mhm. Na yo e message ni. Na thome nginyora ndimucoke irie tondu ni njokirio ni ruo. Mhm. Na iha ha. Nigetha andu matige kuona ta tuthondekwa tu story. Mhm. Na message yo dread thome message yo tondu gutiri ndu turahitha thiku ici. Mwirili message ino yaandikitwo wewe ni malaya tu kama mama yako, hata huna adabu kufa malaya wewe, hata uyo mama yako akufe kwenu mmelaaniwa. May that cancer kill you. Then aka click. Then Muigai arare spot ni sawa, God bless you. Aramushokiri aramwira, wewe hata ukikufa mazishi yako, tutaokota malaya wote, wakuje wazike malaya wenzao. I wish mamako angezaa takataka iokotwe na kaju. Eno message ya dekilo dha sigana, toro ni umuthi? Dha nyanya, siya kiroko. Kone kugatereere, dosia kwa itiko maga. Irokira nginya tha inyanya komikisho ni ciakatea ni cianyarira no ni ngomwira ndo umwe ndianyitire thimo yakwa ngihurira ngai ngimwira ngai ndumira kimurimo ngai ena gitumi kia maundu mothe na ndikuhoera kira gatumia jire bishop kiama ndakahitie kuragira tho ciakwa nyungu tondu ni ndirenda rucio ikona ngirugama agiciuragira nyungu ciakwa I makona ngiruba kamenya ate ni kuri ngai nikio ndamwirie ni tho ciakwa itikahoerwo uru Ono sio niguo ndimwirire atia God bless you. Tondu nie ndirera andu ngai amuohere nigukorwo mutiramenya uria mureka. Bishop ni ukoretwo ukiaririria Muigai uhoro wa urata wake na cukura wa Nairobi. Hii tondu akiri haha ri ungienda kumwira atia uhoro wegie ndugu yao. Muigai na ndugu ya cukura wa Nairobi. Ndingiheana wega wa cukura tondu nigutiri wega njikite. Makiria kiria kita ni maheni maria maingi akonamo ni gutire wega ndiraya na wacukura ajugi atiriri ndia Muigai ahurire thimu akinjira ni araigwa muturenio kinyite muicori ni ndari studio na ndau mari ni ndethire Muigai na njira nene muno to ni he kindu itendete ni ndiendete ohinga no jugi atiriri murata wa mundu na ndakwira urata ndurataratago ndiu ndiuwe kana andu ni moigi kuku ni kuga atia na murata wa mundu ahana ruiri ruirigo ni ndonire cukura rita riri Riria Muigai wajiro riria Muigai junior holiday thimu ndamuona life kuma hidio ndie ndamuona life ringi nake ona kodio nimekite atia ugu kiria ngwenda kwira Muigai junior tondu ngai ni akumuhonia na ngai ni akumutethia mundu macio mothe nimeguikika no nginya ucagure arata ri uritoranaga nao I no nginya ucagure tondu eke nguire ukoraga thini wa media teno turi skando iria we mundu ucio araingirio waganu ri athie gwika ni urikoraga Muigai erugano ni ruriku no Muigai ndari ho nigukoro arari ho magikaruga no ruriku kana ndeto ruriku okwira gotire cukura ni munata wau wa Muigai Muigai ni munata wau wa bishofu taru ni twakiria the air Muigai e haha ni mwana wako naigua naigua niene ni dad spiritual no ni atiriri cukura wa Nairobi ri onake ni agiye mutugo na ndigutigira kumuronguo agiye handafu amenye atiriri ni aumire ucukurai-ini ni okirie kindu gitago industry-ini na ati yahunjia na ati ye menta aria meiguru riake kuina tikuga ni gucucceed kuina kuga bara yaku na saitani yanjiriri wahonoka na no ndimianjie ndi bishofu kuma wahonoka na ni ngwenda gukwira uguo tondu nie ndiatigagira ucukura waku na wana waku twara kundu kuriku tuhe gitio he Muigai gitio he uria ungi gitio na mithiire yaku iria urathie ngai ni aramimonita uguo wikare ui ngai ndahana uguo tarie ni twethaga mbeca mami witu na njira nyingi na nie ndingiuka gwetha mbeca hana Muigai no njire cukura tu preach
kamuthiira kaguga kinyangeire ambia coka coke thi kidogo acoke akiatia tondu kwihindia kaugaga bara yakwa na shaitani yabirie ndahonoka kwihindia kaguga bara yake na andu a ngai yabiririe honoka riu relationship yake na Muigai ndikwenda kuingira kuria mamenyaneire no cukura agia ndabu amenya Muigai no kwenda miaka mingi kumukira na amenya maundu maria marekika kana maria marario ndakaingirie Muigai handu hine riku reke nguire mystic ya mbere na tondu Muigai ndana migweta Muigai ni agiire na bara nene thini wa social media riku tondu wake na cukura na hudi kwa kugweta na nie ndamithikiririe na ndoria Muigai ndatigitio tari murwaru niki na nie ndahuririe Muigai thimu rimwe ngimura ndagweta crusade handu hariku Muigai twekira post ya jiria tiriri ndikwenda kugweta hau muma na cukura I bla bla hidio ni marahitanitie no ni kafa mundu okio tari murwaru akwire story gukira mundu okiririo komenta ithanduka kwiraga ni ndakuherera ni kuhera kuu ri ni gukuingira ngoroini kana wikiiba mundu ni oke riria utari na thina kana ndwa riria tutiga gutengera ku pretend riria ndwa rire tibonage riria pretend rire niguo na green ukite hana prado kana thiiti ndoka kugura ithanduku ria ki thiugure ve kaba uhe magego ngathi ku ndi na kiria uhe ithanduku turi ote ngu haha hindi ya kuruga mwaka gukira uke unjira ni ukahe ithanduku ria ki tukaba ngathi ku na ikonia so kiria kiho nginya thini wa social media ino ni iratumire Muigai to preach naje tikirie jugi ogu Muigai akoro na kindu gitago stress high level irabata na ritidito muno ugu cukura wa Nairobi ngwire kinyandu kahora muthuri nie hujiti miaka igana ndina miaka fote nie ninini wako ndurite hujiti na ndoigwa twina bara na mundu so kinya kahora winini uthiraga no kiria githini waku gitigathira kanyanga pole pole ugu ni wingimwira atukire kiria ri Muigai ni akorohia agicokereria thibitari hihi ni gukoro ugitwanana nake thini wa thafari ni kiria ingira Muigai thibitari ri yothe arathie kumanina riu ni ahurire thimu ajire daddy ndirathie thibitari ni ni gukoro ndi nake na ndikumurekia ringi na aria mekwenda kumuteithia maratathi twinamo teithiei Muigai ahone na acio mararumana ndu andu moyaga kaundu kanini ga kurumana wi urarumanaga tumagire Muigai junior message ati bishop kiamararia ni ndi ndacambia Muigai na ndikaria ndeto ciake njuru tu ndi ndeto ciake njuru wega wake no ritu cio turacemani nake no tucemani nake thaici murwaru finally tugacemani nake ehandu hangi ngai amwambararitie so kiria ingienda kuga tugie na thayu na nie ni tugukorwo nake na andu a ngai hei Muigai mbeca iria mungihota muthuri uyu athondekwo na ahone na ngai niakumurathima Muigai ciugo ciaku kuri bishofu ciugo ciakwa kwi bishofu ndimwire mundu angihitia tigutewa teagwo ni kurungwa rungagwo cukurwo na ngĩhĩtĩria niĩ nĩ nduaga ndarĩ ũndũ weka ta rĩu story ĩyo na scandal ĩyo ya thimũ yahũrwo bishop nĩ yoĩ nĩ kĩrĩa thiaga na mbere no niĩ ndingĩahotire kũrespond tondũ ndarĩ mũrwaru in fact mũngĩrora cũkũraragia rĩrĩ na niĩ ndarwarire rĩrĩ nĩ mũkuonanio na time ya kũbicana nake ndingĩonire tondũ cũkũraragia mweri wa ikũmi na ũmwe niĩ ndarwarĩte mweri wa ikũmi waria mani ndingia bicanire nake so nie ni jugaga nie gukira ni ngundi na iriruo no ni ndimuhoyagira ngai muno amwabararie cukura kwaga guka kwaga kumwonaga kamera ini cukura ni kagiranga guga guka kandora no cukura nake kiria kite ethi kibesha nake no ne na mafata make ne na mutumia ne na family ararora so ni ngeragia kumu understand na no ningia na cukura arateithia ona gutuika ndikire ndagituika ni ndirathire kuona wakirora online ona hena andu arateithia so ngona ndikumuigirira murigo ningi ungeiguru uria naguo then neither is ndirabatara spiritual fathers na nikio ndiratengerire kwi bishop kiama ienya muno mundu gutanathuka ona before jukite media ini ndabita gutengera kwi bishop before mumenyete to ithu ni turakirite aya niyo majirire asa ni twaria na media mena muthuri ucio witagwo governor na Jeremano aya niyo mokire na idea ni tuthie media tuoka media ndarumirwo reke ngwire nie ngiamba ngicoka na thutha no matire mandekia manyumagereria ndacoka na thutha makandindika na mbere na reke ngwire tiga ni bishop na korwo bishop ona ararogamire kamera-ini uge kiu ni kihi magaidi ngira mwariirie na ingiukira haha ndimwiraga ndadi sorry akorwo ni ndirahitirie tondu bishop kiama wira uria arutite wakwa ni murito ni murito na ararutaga tari maratathi ĩrĩu tondũ ena maratathi akũruta atĩa so niĩ mũndũ wa kũnjeheria he bishop nĩ ta wa kũnjeheria he maitũ
Bishop Re, tadiru okire na marata di shigo siyaku siya mwisho kuri erore li. Nye shigo siyaku siya mwisho kuri erore li. No ginyaturu tewe ira, tuonetuwe na maratadi, na muruwaru tuwe nake, na tuwe nake hana maratadi tuwe na mo. Kiri atura afatara, neto nyitane, kai huwa naga ishukuru. Anyita, wewe ikura hiwega tageria, tutigirire odo na wadhira. Na wana wadhira, na otokira gaino wega. Nadimere, nitodo nijue kuri hitasi siya Muigai, kuri hitasi siya kwa, nye dinaruga mate na Muigai todo. Ati todo ni he maratathi ni moka, na dinaruga mana Muigai ni todo diwi ni muru walu. Dile wile ila ni muru walu, nye tuwa ina na keke. Na todo niyo kari, na netuagi ya maratathi ni, odulia tole kakari, tushoke omiji niyo, tugie na besa, ili asio the ikumutola thifitale. Ugo nye dira murekia, na dikumurekia, onaho na dikumurekia, na wira wagai ino atukaruga mietuile gai ni thegi. Yeah. Thegi umuno. Umwiriri deto niyo, netuwa thiria maudu. Kana shuria iria himurakire enashio kuma mudhenya waira. Nijitago waneli denjwa na nitogu dinabere ukoro tukikome nyithia. Uria Muigai ego korona agithinabere kurigitu.